Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Micuki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩkuo makĩria andũ 1000 meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi wa maitho. Imekuwa ya ufanisi sana kwetu sisi kama wana Michuki, haswa sana wanafunzi wamejitokeza kwa wingi kutibiwa macho, kutibiwa koo, kutibiwa mapua, kutibiwa masikio na hata wanajamii pia wa kutoka Kangema sehemu mbalimbali karibu na hapa wamejitokeza kwa wingi sana. Kũringana na arigitani, mĩrimũ ya maitho na makĩria njereri nĩ yongererekete na njĩra nene, mũingĩ ũgĩtarwo bata wa kũgacĩrithagia ũtheru. Preventive measures is obviously hygiene. We need clean water to prevent cataracts, to prevent ear infections and everything, and at the same time a lot of sanitization to the public on the hygiene needs to be done. Ona mĩrimũ ya matũ na maniũrũ ĩrĩ okuo, arigitani oho magĩtara mũingĩ bata wa gũthiaga gũthũrimwo mahinda kwa mahinda ithenya-inĩ rĩa gwetagĩrĩra rĩrĩa mũndũ arwarire, amu mĩrimũ ĩmwe ĩngĩmenyeka tene no ĩrigitĩke. We have seen cases of eye are on the rise with cataracts. Maybe sometimes people are not cleaning their eyes, so that is something that a cataract can come through. But at the same time, with ENT in the youngsters, we can see that sometimes when they're in school, some particles get into the ears, creates infection, creates a discharge. So our doctors are here from India and UK. Mũingĩ nĩ ũtarĩirie ũrĩa mathĩnĩkaga magĩcaria motungata ta maya kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Thi Murang'a na ũigwa na kiriniki rĩngĩ no ũigwa na mĩeri 3 na henda igetwo gũndũ ũkĩrĩ na thĩna ume hau rĩngĩ ũthi Kenyatta ũkaigua kĩhinda kĩnene no rĩu gũkũ nĩ hau kwa hau. Oroho nĩ morĩtie gũthondeka gwa ithomo ũcio ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kwĩmenyagĩrĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma Micuki Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.